Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific West TV ndakugeithia rucine kana ni mearaho ni mearaho ndakugeithia muthenya wa umuthi ni Friday guku mwena wa America Washington si handite tha inyanya itigitie ndagika 23 na muthenya wa umuthi ndina mugeni na ni mugeni wana tucerera na ndenda tumumenye angikoro nducite show ino ni wega ucie tondu this is an icon in our community na turenda kumumenya muthenya wa muthi and I'm 100% sure you'll be inspired na ndona aleta Karanja mitambo-ini uyu ni mwalimu wa mbere wa mwana wakwa aleta mitambo-ini mutumia uyu uretwa aleta Karanja ri athomithagia mwana wakwa kuria kanitha wa Catholic wa Kawasukari. Okay. Na no magituire mendugu na mwana wakwa until today. Yes. Royce Njenga Mike akaiga ni araturumirira live. Ni araturumirira live. John Wero akaiga wajikaze. Ni umoi. Wawe humiririe. Apo mugeithio roko ni kukweka hinda ugika introduction ukigeithia arata kuothe. Ndakugeithia Royce. Yeah. Royce twena mam akuya atia pastor wake kana mutungatiri wake kana uriko uyu wajikaze ni umwe Royce Njengo ni Njengo na mutungatiri no thomere andu maiga nona yes ni ndona Lucy Pius arauga Tiana Logan Lucy wa boini aratuona ucio ari classmate wakwa tunini Lucy wa boini kuria moya primary school mangu gatukuyu twamuta munchigana haya we wa gatukuyu gwitu ni gatukuyu kugo ni moya-ine na Fine Kim Fine nduke wone mundu wakwa ready for the word gashiko kamau ni andu areta aya Messi ato no Fine Kim ri ekuria Alabama no ni wa hau ma ndamu haria kagambwa one kwa kagambwa Fine umenya kire kwanyu wone we ni wetagwo kagambwa wa batogo thitara manguri uyigira njira ya kagambwa muirigo no koti ku Fine muheshimiwa uriko kwao ni ha muheshimiwa wajangu no chances are very high nira hau na ngikoti uri Fine Kim tatwandikire haha twandikire haha kwa nyineko o nake niwe fundi wakwa wa mitambo etagwo Caxton James ucio riu ungikona mitambo ya gwakwa kihaguka ukamenya niwe na wareka kumumenyera ni ngugutunya ni ndretha Caxton no igua ndukagerie waga kumumenyerera ni ngugutunya ni mumenyerere hena Vera wa Ngari hena Masi Njoki hena ungi wina ritwa Bia Moss Dimas ucio ambaniririe nanie 4 years ago wow gaf yukara tuire gaf ici ni tugo iria cia nyitiriire niguo ngai arogoco ndandanoga microphone ikaria kamera ngaconoka riria waconokaga aya Christopher Gashanja aroiga ati ni tuned na ni ararathimo kuma Kiambu County good heno gihaoret Fine arauga ati good to see you my apostle salimia Kiarie wa Prestige nice man from our home mangu gatukuyu kugo ni oe no agwito ucio no ria jaraniri na andu akwanyu andu akwanyu ni maragucia Caxton arauga Kasarani locked good no igua Caxton arauga ni igua na riu ri tukumera uguo Caxton arauga matigathiore na matikagonye mitambo eno riu mutungatirire ndorore kamera ire gwina kamera nyingi guku ni njue ni ikurigithirie ni iradigithia riu no yaku ni iria ukumirora ugeithie muthikiriria na mwiroreri niguo athikagiriria na akerorera good hae na muiritu itangiamba guthie na mbere etagwo Bilha Mukuha ekuria Alabama God bless you sana Bilha nitukwaria na Bilha nitwakena nikunyitana na ithuĩ Fine arauga I met Kiarie at Mama King'ora in Seattle no wamenya riu ni ndamumenya baba wao ri no atuteithagia transition maundu maria from one stage to the other na ndio yale kienyeji riu ri baba wao ri niwe
watu teithagia that transition koguo ne thiete nginya kwao transition ni kurua kugimara baba wao niwe waruithagia andu na mundu ngindira muririe kana niwe gitumi gia kugimara na maka andu matioi na andu ingine ni mekitwo guna matioi gitumi na riu ni athuri na mehakuiguria no ndirerie mundu mwe gitumi gia gwika uguo ri ni covenant tuhingagia ya Ibrahimu na Ngai niguo good it's a beautiful covenant kwa baba ne wekaga atiriri tamutaga kama wanya kinyi baba wao yes ndiramumanyire ori direct na Ngai ni mwega ona mamu wao ne ndimumitete na ne mari a brother we guku etagwo Esbon Esbon ni murata wakwa muno na mama King'ora ni murata wakwa muno na mama King'ora ucio niwe my host niwe host wakwa ucio niwe wani hostire ndiraitoy so she's like the mom guku ucio niwe riri ucio niwe juga ni ngathi kuona na gaburi to niwe wani ndi mugeni muno itoy anything niwe wanyitire niwe wakunyitire agigukaribisha wow Ngai arokurathima yes akenete ni kugweta baba wao riu kama wanya kinyi na mutukatiri ni ngwenda wa karamu andu a marenda mahoya ri ni guthikiandikaga to ni ndikuhe mweke tukirikireria reke nyambe njikire kirengo ni tora muharia turi ni ndona twambe to break hani niguo ta second igiri kana second thate niguo ukioe karamu na wibange muthikiriria na murore tugicokereria mutukatirie ukatugeithie tumumenye tucoke twambiririe interview itu muthenya wa muthi ikara ho ndukagonye na ndugathiore mitambo tujuane yeah wathi wa kura wogagirirwo gi Pacific Waves Television USA tukite na murumo mweru with new branding tafarira citu ni ndure weru amemerekia nguthi umemerekia mukinyeneru tugacirithĩtie motungata ni undu waku we mwirore witu we ni wethabu witu Pacific Waves Television Seattle muthikiriria na muroreri ni twacokereria na andu aya ni tukumatambura baadaye yes ha hena Nancy jitikiria ndi mutambure Nancy ni murata wakwa muno she's a daughter in the ministry akoragwo kuria Australia no na ri turerorerwo thi yothe ta imagine ri uyu tungimuria thani cigana kwao egukwira kwao ni Saturday thaa 10 cia hwaini iyo ni wetao Nancy tatwire umuthi ni ri kwanyu tondu ithuĩ gũkũ ri ni Friday muthenya thaa 8 cia muthenya umuthi ni Friday na Kenya ri na Kenya ni thaa thita ni thaa thita cia tuko haya riu Nancy Australia egukwira Australia ni rucio na riu ri Nancy twire ni thaa cigana kwanyu thaa ici na mundu Washington DC ri etha 11 cia hwaini 3 hours ahead itagwo East Coast iyo ri itagwo different time zone iyo ni time zone different koguo difference no because of time zone lakini matambure aya aiganona cionge ni tukumatambure tugithii na mbere yes gaciko kamau ucio ni wa King'ora tune from Kiserian Kajiado country Gozea ekwenda ku Kajiado County Kenya Baraka na Neema watumishi thanks so much Degwa pastor thanks so much Degwa pastor Esther Bogu akaga tune from Kasarani Sinagomo ucio ni member witu ndemo fuataga neta bana murehaga every Friday Elio diga kinya kangere blessings to you both salimia apostle Teresia I think ne apostle Elio diga kinya gwiciria niwe ni okite gukunanga mweka interview wow Esther Bogu no igwa roici arauga ne enda njata yake coke ni njaragia horo wa njata kuiyo ona guku no gutu professor ira
Esther Bogu akauga agwetaga mam na apostle newe gukuritia gwetaga hatia. Niwe acio. Saturday now is 6:45 a.m. Where? Na Esther Bogu wajire ku Australia. Kogo rega ni 6:45 a.m. Saturday. Australia. Friday. Ithu to Friday tha inyanya. Ida ria raji. Now me kiroko the next day. Esther Bogu akauga is 12 a.m. Saturday in Kenya. Yes. Have Shikoru gige karibu mam. Ni andu arakaribisha haha. Na riu Shikoru ri mutugatiri we guku. So no twamenyanire conference ira ndathite Virginia. Na niwe wa facilitate re gukanie. Niwe wakurehire guku. Siato. Nona bina andu. Good. Ngai ni akurathimite. Riu mutugatiri ndire ndorore kamera iria. Yes. Ugeithie muthikiriria na mwiroreri. Niguo. Mwire wiyo. Yes. Ni ndakugeithia muno. Mwiroreri witu na muthikiriria witu gwire mwathani agocwo maritwa makwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga ndi muhonoku Jesu ni mwathani ngoro yakwa ina thayo na kirigiro kia muci wa matuini ndacokeria Ngai ngatho ni kuhe mweke na kunjitikiria ngoro guku twi hamwe na ndungata eno ya Ngai ni tondu wa mitambo eno wa mbere nyumite itura ria Kasarani kuria Nairobi kanitha wa Synagogue of Hope Church. Synagogue of Hope Church kuni kwa kanitha witu kuni kwa ndungataga na kuni kwa nyumite na Kiarie nie ndi mutumia ngahikio ni muthuri na ni muthuri na akatukarathimo na ciana inya. Okay. Yes. Ndirora korora kamera eno ugeithie muthuri waku na ugeithie twana twaku. Niguo. Muthuri waku etagwo Pastor Peter Njenga. Pastor Peter Njenga ni ndakugeithia na Pastor Peter Njenga ni anisupportaga muno taru kanitha niwe ukoretwo kuo niwe unyitiriire niwe wikite maundu mothe na ni ndimwendete muno muthuri ucio. Ngai aromurathima Ngai arogwika wega pastor na ihe ciaku ena ihe ciake ithatu ku na ihe itio na gũthayo na ihe ciake ithatu wena cio ku muiritu wakwa ndi ndimugeithie Canada Toronto kuni kwa ikaraga ugo Ngai ni andathimite na family agacoka kanjaramiria mihaka kae family ingi ambayo ni Synagogue family kuria Nairobi na kae Synagogue family all over America eno ni ndirathiite kundu gwitagwo Phoenix kuria na Synagogue family kwina California Synagogue family guku Alabama ndina Synagogue family na kinya guku Seattle turio kuo Ngai ni atwikite wega ni atoramirie mihaka tugathi Australia aya Nancy there ni andu akigongona gitu so Ngai ni akoretwo ari mwega na Ngai ni muhokeku twina angi metagwa Martha umekuria Middle East na Ngai witu ni amekite wega. I don't take it for granted. Yes. No wari haha. Yes. Na no wacoka. Niguo. Na ino itago tafarira yakwa njira kiugo. Yes. Kiugo? Yes. Tukenjira kiugo kia Ngai. Gucimba. Tukahe andu revelation. Na tondu muthe ni njui no guthi ugitu inspire gari. Yes. Njagire ndinenda kumita gucia njung'wa. Tondu we to interview. Ni guthi ugitukaga atia? Ugitu inspire ga. Niguo. Koguo muthenya wa muthi hostete a mother and a wife. Yes. And a woman of God. And a pastor. And a pastor. Peter Njenga. Tagwata okite okire. Niwe ucio. Mutungatiri Pastor Peter Njenga. Ne twakena ni gukuona mitambo-ini. Na no akuhurwo ndebe ni urutite wira mwega mucie na kure ministry-ini. Niguo. Kuri mutungatiri. No kiurigia kana we muhiku kana family ndigukuria. Riu ndukunjuria. Because we are hosting a mother and a wife. A wife and a pastor. A pastor and a minister of the gospel. Yes. Yeah. Na you can not get still a mentor. Yes. Have you mentored? I gemuno. Yes. Okay. I'm also a mentor to many. And I'm also a spiritual father to many. Okay. Mutungatiri wa ciari guku. Riu nie Kiarie guciarwo gwakwa ndaciarirwo kundu gwitagwo Kiambu County. Okay. Itura ritagwo Ndenderu. Kuu nikuo ndaciarirwo. Kiambu County. Governor wanyu no? Governor witu ni wa Matangi. Ucio niwe governor. Na niwe turahoete Ngai muno atuhe. Na ni aratuheire. Ritwa ria Ngai ndirogocwo. Haya, ugitwira kuri waciarirwo na toni guthinguritie tambo twira bururi wa Kenya uratigire hana atia? Bururi wa Kenya ndiratigire kwina a lot of uncertainty. No heno ndumwe ndiragocera Ngai, no ndumwe ugutura wi wa ma. Ni ati andu aria othe mahoyaga matigaconoka.
Bururi wa andu aria mahoyaga matigaconoka ni turarugamiti ihoya gutikagie bara ni turarugamiti ihoya gutikagie ngarari na ni uronire Ngai witu ni arekire ni araturingeire kiama kuria kungirageire ngarari areheria na turaheo muthamaki uri uraheirwo giti Biblia yugaga ati andu ni guikia maikagia kura ni undu wa kwamurania ngarari no muthamaki aheanagwo ni Ngai whether arari muthamaki wa choice yakwa kana yaku kana arari choice yao muthamaki ucio ugwa araheanirwo ithu tuwe araheanirwo ni Ngai gogo ri no witness ati ni kuri Ngai you know there are people who doubt there is God ni kuri andu manyururagia Ngai ona gwicire hende ya campaign to no turafu sivuata tu gukuri kuruna andu maranyururagia Ngai niguo what can you say about that riu undu uria gwenda kuga ni ati God is supreme ucio niwe namba emwe na niwe kiambiriria na niwe kirikiro na nduri hindi ungimena Ngai no expect Ngai akurathime position ici tuheagwo cio tongoria giti giki wikarire Ngai agagwitikirio korwo na mitambo eno yothe ukorwo na wira uyu muthaka uguo ndukana ko mistake wecirie ni hinya waku apana giki ni kirathimo kia Ngai na kirathimo kia Ngai ri ni gutongia gitongagia na gitire regret gutire kindu ki hinya ta mundu kwa acknowledge ni kuri Ngai na failure ya mundu wothe yambagiriria riria arigwo Ngai no ungikarigwo Ngai no hau niho failure yaku yambagiriria hende ndathomithagio the 10 commandments ri foundation ira nderirwo ri githoma the 10 commandments nderirwo God is selfish at in the 10 commandments mathani matatu ma mbere ni make mau mangi mugwanja ri ni maku na andu ati ndukanagie na Ngai ingitiganie ndukana sina meka no cigoe na muthenya wakwa utiage tondu riri andu ni kwenda mendete democracy no Ngai ni endete andu moe kuigua watho na kuhingia no wanyita bururi wa Kenya andu ni marahoire na marauga matikwenda bara na Ngai ndanareka kugie bara ucio ni undu umwe na ndukae gwiciria no uguo ni andu kuhoya andu ni marahoete na makao matikwenda bara tondu angikogwe githurano kianekwo Kenya gikonania bara gikonania bloodshed kirari kiu kirahitukire kiu nikio githurano kiria kirari na guoya pio na kirona nagia ta kungithuka no andu a Ngai to ni marahoire Ngai ararugamia itu ria bara that was number 1 number 2 uria kurekekire andu a Kenya ni maronanirie they are very democratic marekire uria o mekwenda ti uria marero matina rumirira mundu mundu ararumirire ngoro yake ona he community ironanirie ithu tutire kingpin we are the kingpin ourselves ithue enyewe ni ithu tugwitwira matua maitu ucio ni undu wa keri uri andu acio marekire gutire mundu urerire mundu kana uraringiriria mundu thi ugathure ng'ania mundu wothe ararugamire kuringana uri oi no rietikitie na marathura na Ngai aratuhe muthamaki na bururi witu uracokwo thayo na nie njitikitie kiarie gwitu gutikugia bara bururi witu ni ukurugama wina thayo na wi mwega riri kwina andu meheragia God in the equation magika maundu mao what can you say ta mutungatiri mathabahu ni marabararirio ini mwitatungatirire na hiare maragikaga kambe na kiri kugo is there an altar that was raised in Kenya altar ya muthembori ya mahoya ya mahoya of course Kenya re gwikira Ngai equation ini you know there are some people otogwo wauga ni kuna andu mona ni hinya wao ni uri ndina godfathers ni uri ndi mjuaji niguo ni uri ndi mucori niguo how can you say about raising an altar in everything you are doing putting God in every equation of your life reke ngwire Ngai ni we mbere na mundu wothe utekiraga Ngai mathabu-ini make mundu ucio ni ahabangaga kugwa ungikenda kumenya ni ukugwa rora haria wigaga Ngai angikorwo nduri handu wigaga Ngai we ni urorete kugwa agimamu akorogo ob na Biblia ati kiambiriria kio menyo ni gwitigira Ngai niguo
mundu wothe wendete Ngai na mundu wothe wina hope na kirigiriro thiini wa future mundu ucio ni aigaga Ngai number 1 mundu ucio ni aigaga Ngai mbere ungikona mundu te kuiga Ngai mbere ucio ni mundu uramenya ni guthi gufiu ni kuri andu turaigua campaign ni makiruma Ngai ta he mundu warugamire akiuga na ndamutumanire ngituma murata wake ngimwira thio mwire uguo riu auga aria uru muno tondu ugire atiriri ati undu wakwa wa mbere ndaingira wabici kanitha iria ciothe ciyete migunda cikwamba icokia kanitha iria ciambite ni tume ati cartels ciehithanitie na kanitha ikaiya migunda uguo niguo mareka murata weri ndamwirire dio mwire ithwe kanitha no twage hinya wa kura no tutingiaga hinya wa mahoya we can vote him out through prayers no anyita ni undu wa statement yeyo ucio ni mundu warigwo Ngai ni kuga atia ona kungikorwo gwi kanitha ciyete migunda ri kari cigana ukompete na kanitha wothe wa Kenya ri kari cigana icio ciyete riu ningi wacogotha Ngai niki ndoigwe tari kungikorwo kwina mundu uyete ri amongst ri ni tuge ni mugikuyu waire kari agikuyu igana maiyete ithetia nini muno aria makiyete na ni wira wa thirikari ukimanyite wagituturanira ku ithuothe niki waruma the whole church wagithondeka ati kanithari ni aici wathondeka kanitha ni aici na waria uru uguo kanitha no onekane totari hinya no kanitha ni uri weapon ingitagwo the secret weapon na the secret weapon ya kanitha ni mahoya andu acio no magufute wira na matigukwariria na ndumoi no moige ndukuruta wira moige wira ndukuruta na wikore winja lu mutungatirire so no rugame ha uge there is power in prayer there is God it's good for people to put God in their equation in every project they do ngwire ni uguranyona ri I'm a product of prayer I'm a product of grace nie nginyete hau ni Ngai uguo hana ni Ngai kiambiriria giakwa ni Ngai maundu makwa mothe ni Ngai uguo nie ndire kindu ona kimwe ngirugamia njari uhoro wakio minus God tondu nie ndi wa Ngai na Ngai niwe unyumbite akanginya hau ndi na angiko ni ndwarithagia ngari ni Ngai angiko ni ngomaga nyumba njega ni Ngai angiko ni nyingiraga ndege ngoka guku ni Ngai tondu ti mbari citu niguo ti baba witu wari mutongu ti mundu ndacemani nake ukiri wa hinya akinjira babe ni ngugi gutwara no ithuere twanyitana twetire Ngai uguo nie equation yakwa yothe ni Ngai niguo na nie ni njui ni kuri andu maroigaga Ngai keke Ngai niwe number 1 God is supreme muthikirire na mwiroreri twina mutungatiri Apostle Teresia Njenga na hikitio ni muthuri wetagwo Pastor Peter Njenga na kanitha wa nyukoragwo Kasarani ni hari hadio wetagwo Synagogue of Hope Church koguo inauguration ire kagirwo thutha wanyu ni nyujure gwitu ri ni kuri anointing nyingi muno athamaki othe matakinyete Kasarani matiteithikaga haya andu othe ri ni maratwira thaa cia kwao na Esther Bogu akoragwo UK na kare tukwenda twire ni thaa cigana kwao Esther twire ni thaa cigana kwao Kristo bagacanja ndirakuona asante sana ni urakindera cigo cia mutungatiri God is supreme Margaret Goge ngakuona thanks so much Queen Kamau ukoragwo guku na uyu menake mena muthuri wake ri ni macina kanyama na takoma koguo ko ndurathi na ihenya ri riu kau ni tungiaria oh my God ni waciarirwo Kiambu ndaciarirwo Kiambu itura ririku ndaciarirwo Kiambu county kuria kwa muheshimiwa wa Matangi ndirake nangicokera uguo muheshimiwa wa Matangi kuu ni kujiarirwo kuria gwita constituency ya Kiamba ni kuo ndi ndathomeire ku senior chief kwa Nanga high school senior chief wow kwa those days muheshimiwa wa kweretwo Kawanjiku ni oroire gite na riu ndi hari handu hetagwo Ndenderu itura ria Ndenderu kuu ni kuo ndaciarirwo na kuu ni kuo ndagithomeire primary Ndenderu primary ni njugaga atiriri njugaga kwina andu matororaga makaga when I grow up I want to be like Apostle Teresia Njenga niguo koguo na hindi ndakuria wathomeire thukuru primary ri kuri ni wega ukiuga ukamenya ringi heka iritura inspire kanini muno ngakuroraga ngakuga hindi ngakura ri ngenda utuika ta agikorwo
athomeire gathukuru kau ndenderå rä na rä u nä wona å mbå kaga å thiaga Amerika rä rä ngwenda rä nä njikaraga ngakå igua rä u rä twä re wathomeire primary rä kå twä re wathomeire secondary rä kå tå he an overview ya å rä a wakå rire rä u niä ndathomeire primary school ä yo ä tagwo Ndenderå na twaikaraga itå ra rä u rä a Ndenderå na ithuĩ before tũgĩte na mũciĩ witũ ta na aciari rĩ twarĩ arĩa metagwo akombori nĩ kwĩ andũ arĩa me mĩgũnda na arĩa makĩte nĩ marĩ marĩtwa metaga andũ arĩa mokaga gũkombora ũragio arĩa maikaraga acio nĩ akombori nĩ agũkũ nĩ akombori rĩu twarĩ akombori kũrĩa Ndenderũ gĩcagi kĩa Ndenderũ Ngai agĩcoka agĩtũringĩra kĩama my dad akĩhota gũgĩtwakĩra mũciĩ tũgĩthiĩ rĩu mĩgũnda-inĩ ya gwitũ rĩu gwitũ ũngĩũka gwĩtagwo Ndenderũ borithi-inĩ kwa mbarĩ ya Mũnyinyi gũkũ nĩ njũĩ mbarĩ ya Mũnyinyi nĩ aingĩ ũguo ndagweta mĩtambo-inĩ mbarĩ ya Mũnyinyi kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo my dad etagwo James wa Werũ wa Mũnyinyi hau Ndenderũ haya secondary nĩ ndathire cukuru ĩtagwo Mũgũga high school Mũgũga wa Njoroge nĩ wa ũĩ ũcio ndana ũigua wa Njoroge ngĩcoka ngiuma kũu ngĩtwarwo Ikamba kũndũ gwetagwo Kĩthioko ngĩcoka gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ndimenyaga harĩa Njenga okire akĩgerera haya Njenga taroka rĩ mũirĩtu ũretwo Teresia gatagatĩ nĩ rĩrĩkũ Wairimũ Teresia Wairimũ rĩ tondũ Njenga gĩũka thutha akũra akĩendagwo nĩ Ngai na andũ niĩ ndakũrire nyendetwo mũno nĩ Ngai na nyendetwo nĩ andũ wamenyana na Ngai ũyũ na niĩ ndamenyanire na Ngai ndĩ kairĩtu kanini na ndĩ kana kanini ndĩ wa kĩndũ class 6 nĩ ndanjoinĩte gĩkundi gĩetagwo Kayo na he mũndũ ũroria Apostle Ndenderũ togono wa Ndenderũ Esther tiga kũrũria ũgũkorwo wa Ndenderũ nĩ ũkwĩra hao nĩ ha na nĩ atwĩra UK nĩ thaa cigana nĩ thaa 4 wow Apostle ũringia rifle-inĩ mwĩre no hĩndĩ tũrambia nĩ hĩndĩ tũrambia Jennifer nĩ hĩndĩ tũrambia ũgĩkũra ũkĩendagwo nĩ Ngai ndakũrire ngĩendagwo nĩ Ngai na andũ ngĩthiĩ Sunday school gwitũ gĩcagi nĩ kwarĩ ngwatanĩro cia ithomo ici cia Pentecostals ũguo nĩ ndendete mũno ndĩ mwana nĩ ndamarũmagĩrĩra mũno no ndĩrĩ o hau ngĩigua atĩ kanitha itũ rĩ ti icio nĩ Anglican ngĩgĩtwara Anglican ngĩthiĩ ngĩbatithio ngĩigĩrĩrwo moko nĩguo ndaigĩrĩrwo moko ngĩkĩjoini gĩkundi kĩa youth rĩu ũguo niĩ ndambĩrĩirie ndĩ kairĩtu kanini mũno na ndĩ wa kĩndũ kĩrathi kĩa 7 rĩ nĩ ndaiguire ngumo ya mũtungatĩri wokaga gũcera kanitha-inĩ gwitũ ngĩkĩigua Wairimũ nĩ aroka Wairimũ wetagwo Wairimũ wa Nelson nĩ aroka kanitha-inĩ ndarĩ o kairĩtu kanini ndakĩigua nĩ aroka rĩ niĩ nĩ ndathiaga kanitha tene nĩ ndendete kanitha tondũ kwarĩ ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ niĩ ndathiaga ĩyo ya thaa 1 ũguo mũthenya ũcio ndakinya kanitha thaa 1 ndakorire kaiyũire mwaka ũrĩkũ tiga matikambie gwĩka mathabu otho twarie kwĩ mathabu marekwo makaga kũingĩrana rĩu ndirenda kuga mwaka tondũ already ona nĩ hĩtiri nĩ kuga ndarĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ nĩwanyita rĩu rĩ ndarĩ wa kĩrathi kĩa 7 ngĩkĩigua wa mũtungatĩri nĩ aroka na ngĩkinya kanitha ndakorire kaiyũire ngĩrigwo kaĩ mũtumia ũyũ arĩ ũ Wairimũ wa Nelson Wairimũ wa Nelson na nĩ Anglikani kanitha kaiyũire ũguo ngĩmaka mũno ngĩgĩikara hau mũtungatĩri nĩ agĩũkire na agĩkĩingĩra ũguo ngĩkĩona mũtumia itarĩ ndona mũthakara mũtumia mũthaka wajokia mĩaka ĩyo Wairimũ Nelson ũrĩa kĩrĩa he magazine cia mũrehaga nĩ waririkana kinya magazine icio rĩu ndacokire kũmuona magazine-inĩ after mũcemanio ũcio rĩu nĩguo ndonire nĩ agĩũka mũtumia warĩ mũthaka mũno nĩguo agĩũka rĩu rĩrĩa akĩnengerirwo microphone ndirĩ ndona excellence ya gĩthemba kĩu hau na hau niĩ ngĩenda mũtumia ũrĩa ngĩmwenda no kĩenda Ngai wake ngĩenda Ngai wake arabu ũndũ ũrĩa watũmire ndĩmwende maita etagwo marĩtwa makwa Teresia Wairimũ Teresia Wairimũ rĩrĩa ndaiguire kwĩ mũndũ wĩtagwo Teresia Wairimũ
ungihunjia uguo ungigia na power uguo ungigia na authority uguo akorwe murathimi uguo ngiuga nie gwenda gutuika ta mutumia uria ndikaire turuka nini gwenda gutuika ta mutumia ucio na ngiambiriria kuona ati koguo Ngai no andathime ona ni aheretwa ta mutumia uyu mundu witagwo Teresia wa irimu no atuike mundu no anenehe no athereme niguo ria ndonire undu ucio ni wagire na impact nene muno thiini wakwa tondu kumagia hau niguo ndaiguire o Jumaine ni akoragwo Uhuru Park or every second week of the month ni akoragwo Uhuru Park na kumagia hau gipapasi ngiaria na cousins yakwa aria mari anene na ni mathia micemanio yake ngiambia kumera makanguaga kugo makiambia kunguaga na kundwara micemanio yo uguo muturire wakwa ndikaire tukanini ri ugicenjia ngiambia kwenda Ngai muno ngiririria utungata ngiririria gutwarana na mwana na muthingi ucio ri uri oho kinyo muthi mandiko magaga rera mwana na njira iria njega tondu na gimara ndagatiga ko muthingi ucio ni uguteithitie muthingi ucio ni nduraga naguo tondu na ingithie kurio ni mundu haria ndambiriirie ri na muturire wakwa haria wacenjeirie ri ni nyonaga muthenya uria ndacemani na ndungata iyo ri muturire wakwa ni wacenjirie he kindu giaciarirwo thiini wakwa ndikaire tukanini he kindu giaciarirwo thiini wakwa na kindu kiu ni kiakurire tondu ungiki explain atia ati nie ndi ndenderu gatagati kairetu othe ndenderu angi maumite family nene angi maumite micii minene angi maumite kundu mari na ma connection kinya ni mangiamuonire nie mwenyewe ndire ndamuona na tutiri twaikaro no nie Ngai aginjagura akindua o anduire njokaga nie muthenya ucio ngona hindi iria Ngai arehire ndungata iyo kuu ona okoro ndokire ni undu wa kanitha ucio wothe okite ni undu wakwa good na gutukaga atiriri ona githomo ta giki twina kio kio muthi yes nduramenya no raguthikiriria niguo kanitha uria thomaga kwi mundu rokire ruga umwikiraga service ya new life ndimubuataga o hindi ndimubuataga o hindi yes na tu niro reka undu ri nduramenya no ureka atia no urona no ni impact iriku ureka to somebody riu ri tugithie na mbere ri wacirwo thini wa family ya ciana cigana ni first born wa ciana ithano ciana ithano ni first born ya andu atano okay yes airetu ni eri turi atatu airetu na imwana igiri no athia Sunday school nie ni mwathia muri othe kana asa ni ndetwarire Sunday school tondu ngiingira kanitha ni aciari kwa matiathiaga kanitha riu nie ni ndambiriirie ngithie kanitha ngibatithio na ndathie gubatithio niguo ndathire kumera horo wa murugamiriri ona matiamenyaga uguo ni kuga ati so mundu waiguire ndirenda murugamiriri niwe waheire my godparents mari oguku America maikaraga Atlanta nio mandugamirire kanitha ngibatithio ngithie kirathi ngiigirirwo moko after nie gubatithio na kuigirirwo moko ri niguo riu aya ngimethutha na omokire o hamwe na my mom nake akiingira kanitha agibatithio na akiigirirwo moko good muthikirire na mwiroreri menyugi na nenda ciarora iragukinyira imwe kwa imwe kuma Washington State yes United States of America ni nda kuteterithiria hau ndagecire twi rikoni kana Kiambu Duberi we tutire kasarani umothe tutire gathara-ine tafadhali kiria Esther Bogua atuhe bathabu make na 24 hour clock iyo ni thaa cigana ni thaa 10 cia utuku thaa 4 cia utuku thaa 4 cia utuku ni thaa 4 cia utuku kwao UK UK 22 methutha na mathaa meri gwitu gwe thaa thitari kwao ni thaa kiria methutha na rauga ni wa ndenderu uria Esther Bogua gwika ri ugutura uwite kwa bari yao kwa nyu ndenderuha bari yao twire horo ucio Njoroge na ndutaya ri to ni njui nuthia UK kana uri thie ni thiaga ni o riri mundu nda go connect na niguo taru ithe duona tuona riu Esther ona ndunjiraga umite Esther Bogua na muthikirie na mbeo njikirite hau ni ya mutungatiri ndio kana wagiru kwandikirwo na WhatsApp na mundu no ende some prayers andika WhatsApp message I loved God too but I had no focus ndwari na focus Jeli
mitambo bari yake niyo riu ni ndamenya Esther Bogua riu ni ndamenya ni tukwaria riu thutha wa hema no menya ni bari yake niyo ndikimoi na ndimenya kana makorwo me twins nere makoragwo kure UK ucio ngetagwo atia riu Nieri mukona Esther ndugitwire haha ugibabanu ihoro yes riu mutungatiri yes twatigirira we high school riu twatigirira riu de munini ni ndathoma ni ndenda Ngai ndacoka ndagithii high school riu ndi high school ri hau ni ho renda gukinyira muno riu ni kwenjera riu mundu ajire ithu andu mohoro ri ti wira witu ni kuhunga mucene ni kuhunga mucene ri twacoka tukarekereria mucene uria verified kana uria unverified riu ri ni ndenda kuigua from the horse's mouth yes riu ni ngigithie high school ndathie high school ri ni ndathire muguga ku ndambiriirie ngicoka ngitwarwo kundu gwetagwo Kithioko kuria Ikamba-ini kuu ni ku ndagithire no itanarikia ri hena mwanake wetagwo Njenga ndimenya hari agereire ari asiu kana head girl kana head boy Njenga ri ona ndari wa head boy kana siu no he handu agerire akihituka nanie uguo ahituka ri akinjira ri ndugucoka gwitwo student itagwo Mrs na ningitikira mara that ni njiraga andu ndahoya Ngai he muthuri arehirwo itekwenda itahoete akirehwo no aharirikite kiuga ni wira wa Ngai riu ndari amuhaririku tondu riri ndagithire na ngikimuciarira twana ri ndiakire muhaririku atia na twana ni ndakimuheire okay riu tukihikania no ndaigua ati wendo wiraga andu hatire handu wahoire muthuri but God gave you the best no God gave me the best God gave me a good husband God gave me heki uria andu moragia ihinda riria riagiriru ria kuhikari kana kuhikania ni ririku na ihinda riria riagiriru ni riri na ni rimwe ihinda riria riagiriru ni hindi ria Ngai arehe the right person okay that's the only time you get married sokera how ati ihinda riria riagiriru andu ni moragia ihinda ria kuhikari muiritu agio kuhikana miaka igana kana mwanake agio kuhikania na miaka igana the answer to that is not about the years or the time ihinda riega ria kuhikani when the right person comes your destiny person oka ndagakuhituke tondu no agiuke acereirwo no agiuke okay ihinda riria okay akore nawe rauga ati ndwihariirie athie riu ahituka ri no na ndwamenyire ihinda riaku riu we urauga no ikuya iritu marauga atiriri kai rubaru rwakwa rwanyuirwo thubu no ti kunyuo rwanyuirwo thubu ni kuhituka rwahitukire hena mundu maragiana riu nyumba makigeria kuingira tondu we ni waregire na riu umenye area yohiki gutikoragwo gucoka thutha ndiwe kana ni uyu guo area yohiki gutikoragwo gucoka thutha mutumia uria woire ukiinukia kwanyu ungigathi kumenyera ti mwega kwanyu kuringana na watho wa Ngai uria andu aingi matarenda kurumirira marenda kurumirira ndeto ciao kuringana na watho wa Ngai ucio niwe mutumia wa tareho maraki aroragirira hau niho maraki ati hare covenant ri maraki ati covenant ri haria maraki igere kamuhari ga 10 na kindu aroiga uu ati ni ndukanariganirwo ni uriganirwo ni mutumia wa nini wa wanake waku the wife of your youth riu ungika mutumia wa wanake waku uru kana wike mwanake wa uiritu waku uru Ngai ni ugaga ati Ngai ni akwehagirira kwina andu maruta manene muno nyumba ya Ngai no ni mundu ucio ugakora Ngai ni amwehereire tondu ndu uria watumire herere mundu mutumia wa nini wake ni matharau ni uru utari na kurio ri ugakora mundu ni athukia no anyita riu covenant iyo ogwo nie Ngai aheire muthuri uria wagiriire ihinda riria riagiriire Ngai akihe muthuri na ngimuhikira na muthuri ucio nowe nduraga nake kinyo muthi uyu na nie ndiugaga ta magazine iria ciandikagwo cia turura ndikaga story kiandikagwo gia turura gikarikia ati I have endured nie ndienjuite I have enjoyed you have enjoyed yes I have enjoyed my years in marriage I have enjoyed ruto ndwe na mundu ora kugirura kwenjera ri yes
How many years have you enjoyed now? 27. 27 years? Yes. Na mundu umwe? Mundu umwe. Na daracenjio atira. Tarwa kamera no. Tarwa kwagiro kwa jaga koroge ga TikTok. Yes. Tarwa tabarore umere 27 years. Yes. Na mundu umwe. Na daracenjio. Miaka 27 niguo ngoretwo na muthuri wakwa. Na tukarathimwo nake na ciana 4. Na niyo na ndarora uguo daracenjio na ihenya. Gutire mundu arathie, gutire kundu ndirathie. Ucio ni uma wohoro. Mutungatiri Peter ona ndwabatara kurekia show we no ukome. Niko ni mutungatiri. No nige lirabe na show yo. No nige koma. No na horere. Assurance ni oka. Tolutire ndu mwega to ucio. Yes. Riu ri hau niho nie nginyite na family yakwa. 27 years now. 27 years strong. And you are getting old gracefully. Gracefully, yes. Hemodra jirete na dra ka post kau Facebook ile yako. That we get joy in life. Ni tondu wa gutara irathimo, not birthdays. Ni kuna ndo mataraga birthday nyingi. No ni cia kwenjua. Ugakora riri mundu birthday gitarwo ri ni mbui irongerereka tirathimo ni mbui ti hinya na hena riandiko rikoragwo ibuku ria Deuteronomy 33 verse 25 ati uria matuko maku marongerereka ri so your strength shall be as thy days so shall your strength be. Riu kwina andu o uria thiku irongerereka no mbui irongerereka. Riu ri to kuongerera mbui mutungatiri he mundu atuma message agerire ka waru handu aigua hingicika na tondu he show tura launch na program turikaga na we Kenya na ndi gukwa America ri ni turiaga tukoria riu rajira jurie mutungatiri how yagikorwo maundu matira wake he ure wa wanake wakwa no riri ageraga ya kawaru na ndegucokerio kiuria kiu umuthi tondu turambia show nawe turikaga na muthenya ni tukumera na wandikania ndi mwanake hindi twathite seminar mundu mwakiuria if I get married today na 10 years down the line God discover tiwe wale wakwa na mundu wothe guess ajere ndaga gucokerio no mutukatiria mwirire atiriri aturia atiriri then you will suffer you suffer the consequences of the mistake you did of the mistake tondu riri ndirera andu atiriri rihia ni riohanagirwo no consequences ri itieheragio akorwo ungiukira atia after 10 years na ni uciarite ciana 3 uge ati uyu tiwe ndagire kuhikia. What are you trying to say? Are you trying to say ciana icio nio mara create confusion ti wora ma confusion nio mara create confusion tondu wa riri ucio wahikiire ona wathie ku discover ti mwega no muhaka you have to make it work tondu riri ukwenda kuga ati horo wa ciana icio waciarire icoke ndai kana ciike atia na ni wega twaragie Gikuyu ciana iticoka nducoka wiretu ndecoka mwanake ndethi uguo ikitie moko mihuko ugi atiriri ona ndirakwenda na ruciaro rwaku ndikwenda mbari riku ndikwenda mbari ino hena maundu utangi andu na nikio Paulo you have to live with them nikio Paulo waririe akiuga ungikona mutumia utetikitie tigo we agutigire ndwagire kumutiga na wewe mutumia ungikona muthuri utetikitie tiga we agutigire ndwagire kumutiga na murango uria ahunjia turacoka tukahingurira andu akuma ni hindi iria family yo mundu mwatwika extremely violent mundu ngihatarisha muturire wa mundu ngihatarisha muturire wa mundu iyo niyo exception no wendi wa Ngai ni andu maikare hamwe marere ciana hamwe ungithoma riandiko riu ria Marakire ogete tondu nikindacaragia gatagati kanyu ngitwika muira wanyu ri wa kihiko kianyu ri kionini wanyu ri nikindethaga akoiga atiri nigwetha ndethaga mbeu njega I was looking for a godly seed
wanyita mutumia wa wanake waku ri kiria mwaciarire ri mungikirera mwe hamwe ri mukure hamwe ri ciana icio ni igia na mbica yo ria Ngai endete because God witnessed ni igia na mbica yo ria Ngai endete Ngai akiiga Adamu na Hawa ri mugunda wa Edeni ri endaga marigie na andu na family mamirere mamifundithie Ngai igimare na iwega ciarana eke the same no ni njarĩtie ũhoro wa magongona na mithingi kwĩna andũ maumĩte mbarĩ anake matahikanagia airĩtu matahikaga ũguo ũgakora kinya mũndũ nĩ ahika no ndanahota gũkindĩria gwake nĩ aremwo tondũ kĩgongona gĩa kwao no kĩramwĩra athiĩ akongoe na gũkũ gigatuma athie na guku na guku roho uyu urona wa polygamy mundu arokira keigirira akoiga mutumia wakwa ahana ukaigwa auga ndekumwenda mundu ucio uraiga ndekumwenda kindu kiria kiramuthumbura ni kurigwo tondu no ri arathi gwetha onake ari no mutumia ti muiretu na ti mwana no nangiko no muiretu no egutwika mutumia you know koguo ni cycle ya waganu ugakora ni kigongona ni platform ya nyita mundu ndekwenda kurugamirira kihiko giake gutire kindu gitarabatara a level of responsibility mwahikia mundu miaka 10 eguthira hena maundu ukoro discoverete mundu ndangihota kuhitha character miaka 10 ndangihota gwikira mask reke ngwire mask ikiragwo mwaka wa gaka wa mbere na wa keri wa gatatu ikambia kurutwo kahora haria mutumia arakwiraga aretuaga ni nyihitie ri urigwa akianirira bedroom akianirira mundu toi kana no anirire kana no aguthuke wambagia kuigwa ni ambia kuguthuka bedroom riu ukinina 10 ona ndarehitha arogamite hau wiki uria wika riria warakara utia undi ugikinyia 20 urero atiriri wenda guthie nduthie riu nawe wahutia warora murango ukarora na nja ukarigo wathie ku ukarora na thutha ukarigo watigake riu ugakwamira hau na riu andu aingi makwameire hau na ni responsibility tondu uguo niguo maica mahana o level ni ri bara ciayo riu ugakoraga riu andu ni tondu wa kurega responsibility ni andu marenda kumira the beauty ones I am not yet born tareke ngwire ona cucu wa guka wanyu ona karakwire wakiuga mati marekatia maratire maraciarwo we no oranogire araumira kiharo arambia riu kwirorera akiugaga ona ngiheo ndari ndu angika ibukuru ritikiherio market ndirenda gukwira uguo ona ngiheo riu ndari ndu angika tondu agikire atia ni anogire noguo niguo Ngai ombire mundu nona irabu iria ikoragwo na ndasi he hindi andu mongururitie muno maundu mau ma guthie ndasi na gwika atia no reke ngwire guka wanyu agiciarwo akirerwo ona akeriragiri guthi ndasi agithie akihikania agithie agitiga agikura ciana ciake oguo ona umuthi uyu noguo hena maundu no muhaka utige nigetha uthie wake kindu gigukorwo gikiega he decisions no muhaka umake tari mundu ahota kunyona ndi no thio mwega haha ngiari horo wa my husband ni wira turutite for 27 years you have worked for it we have worked for that marriage tukiuga gutire mundu urathie kundu ni wira turutite ugathima ugathukia mukarorana uguo karora murango ukarigwo ungiuma hau uthie ku wathie gwetha u ukoiga aca mucio wakwa no muhaka uruga ni ureka wega apostle yes kuhana ndeto ici gitao yes tondu at a time like this yes hindio mundu tha ici mundu aguthikiriria wega na Nui Ngai ni ahete mundu kindu gitagwo discernment niguo undu woko kamba ka discern yes ugacoka uka reason niguo ugacoka riu wa reason ukagia na emotions no andu angi mambagia na emotions niguo wauga atiriri mugathukania ugeciria kuma warora murango ri now you are reasoning yes ukarigo no andu angi mambagia emotions ambaga kurora murango mbere ya ambaga kuma murango ate uritie ndathie ku na ni wega kwiyuria atiriri
ni muraika uriku ucio ndathie gwetha ndigite wego no ko wathi gwetha muiretu ri no agutuika mutumia ithe to agutuika mutumia muiretu atuika mutumia no tukoyo umwe atumia othe ri ni uniform ni maanaine tiga mundu akuhenirie riu gutiga mundu mutumia waku na ciana ciaku wahitiria Ngai na wehitiria na wahitiria ciana na waigane waganu na ni kigongona kirabo ni andu yes gwenda tuthie bureki. Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni iratamba ta kahurura, meri tuno iratamba itaru-ini ciothe thi handu ya Roma, America, Africa, Asia na Europe. Mumemba wa Pacific Waves International Radio nitwigane ngatho nigutwihoka we ni wethabu itu nitwakwenyihiria twacokia ngatho nikunyitirira kioneki giki gitu kinene mwene Njenga arokurathima na ndathimi ciake tabarira ici ciothe ti citu ni ciakuwe muthikiriria na mwiroreri witu na mwako-ini twakwirira kugacirithia motungata maitu hari we ona kumatamatia ndugu itu nawe. Pacific Waves International Radio, menyugi na nene cia ruraya tutongoragia aya angi magatuma thutha. Wathi wakura wogagirirwo ngi Pacific Waves Television USA tukite na murumo mweru with new branding tafarira citu ni ndore weru amemerekia ngothi umemerekia mukinyaneru tugacirithĩtie motungata ni undu waku we mwiroreri witu we ni wethabu witu. Pacific Waves Television, Seattle, Washington, USA, your place of knowledgement. Muthikiriria na mwiroreri ni twacokereria na mutungatiri wa ndaiguithika ta tukwamba twambie show ya micii mieri ino 6 ni to maundu maria ndaigua ndaika icio yes ni ndinamaigua. You know, it's good to be honest. niguo maundu maria ndaiguira haha nawe ni ndinamaigua niguo riu ri koguo tabarira ri na tukumembe right away niguo right away imi tuteithie micii Bible yugaga atiriri we didn't time because the days are evil. The days are evil. Na tondu rikoragwo Kenya ri ni no facilitate niguo we no rikoragwo na show niguo Njenga ni ahituka nawe apostle wangu niliwacha and there is no way back. What can I do about it? Yeah. Okay. Leo maundu ma tugukorwo. Would you like to address that? Ndikwenda ku address tha ici no ni ku address. Ni ku address to kwi andu ingi matigite reke tuthii na raini iria tuguthiete nayo na andu othe mena kiuria ri tuoka riu show ri tuku address riu ciuria ta iriku tukugera riu raini iyo koguo twarikia ni tukwaraniria yes tuone ni muthenya uriku mwega yes turiaragiria andu maundu yes niguo ona turute poster njega tutangathe ona ka advert ta tuturona tu drop tuturona tugithaka ri yes we can do them yes riu ni twakigwa Njenga 27 years down the line 27 years Oigatiri he andu ngugucokia thutha nierebe wari thukuru kana ndwarikitie ndiarikitie ni tuonana na nikio waigua ndeke ona ndwarutite wira apana nie ndire ndathona wira nie Ngai andaithiri na maundu mere maria mahagagia andu double ni ndamukirire muthuri na ngiamukira wira na rio rimwe tondu muthuri uyu ri akire gikomba koguo njoya andu anjirire tuthi gikomba riu nie ndire ndetha wira no ona mwathire na batata kona
matatu muthubarĩ nĩ ũtũkuĩte ũrĩa wekaga atĩ nĩ wamenya ũrĩa twarĩhaga 10 kuma Nairobi kinya Gĩkomba rĩu ũgeterera conductor ũkamũne kĩng'ori nake ndagakũhe rĩthiti rĩu ũkamũnengera kũmbũrĩ ũguo kĩu nĩkĩo gĩatũkuaga twathiaga ithuĩ Gĩkomba hau nĩ tũkwenda kũmenya hau mũthikĩrĩria nĩarenda kũmenya rĩu rĩ wathi wa biacara waingĩra biacara-inĩ niĩ itarĩ wa mĩaka 18 itakinyĩtie ndarĩ Gĩkomba ngĩendia mĩtumba we wife ndĩ wife rĩu hĩndĩ ĩyo Mrs no nĩ ũrekĩte kĩgerio gĩakĩ gĩa bobokara gĩa gũthiĩ kũ kaĩ ndabataraga nderirwo mũthuri onake nĩ ndigiri ingĩrĩithĩkagwo nderirwo mũthuri rĩ warĩ form kĩ onake nĩ ndigiri ndarĩ form 2 form 2 na gĩthũngũ gĩkĩ waragia mũtukĩrire nĩrĩ kũbuataga na nĩ njaragia gĩthũngũ gĩkĩ rĩ waragia rĩ ona revelation ĩno ũkoragwo nayo ya kiugo rĩu rĩ reke ngwĩre harĩa andũ aingĩ magĩaga na thĩna nĩ tondũ wa rĩrĩ harĩa waumĩrĩire rĩ nĩho ũtũraga niĩ rĩu nĩ ndahika nĩ ndathiĩ ndatuĩka mũtumia wa Njenga no Njenga ndanjigire njera aca Njenga njĩrire ndũngĩhota gwĩka wĩteithie mũtũrĩre waku ĩka ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria biacara ya Gĩkomba ndĩ biacara-inĩ ya Gĩkomba rĩ tũcuke Njenga hanini kuona Njenga nĩ warĩ na bata na mũtumia arĩ na bata biũ kandeo biũ yarĩ bata mũndũ warĩ wĩra kana mũndũ na bagi na thogithi cia thukuru cia white icio nĩcio ciambe kũnjĩra ndute ndige kuoneka ta ndĩ thogithi nĩ kwenda gũthakaria ngatũ kũrekia show ĩno tondũ rĩrĩ akwĩrire wambe ũrute thogithi cia thukuru ndige kuoneka ta ndĩ na uniform nĩ mwaragia story ici rĩu ndĩmwĩraga nĩ ahenirie akanjũria kinya ũmũthĩ no maheni ndĩrakĩka no gũkũhenia okay rĩu mũndũ rĩ ngugaga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa bata mũno rĩ ti atĩ tondũ nĩ ndaumire thukuru hau nĩho maica makwa makinyĩire ndauma thukuru na ndahika rĩ rĩrĩa ndasetũrire rĩ nĩ ndendire gũcoka rĩu na thutha gũthoma niĩ ndĩ ũranyona haha ndĩ na degree niĩ ũranyona haha ndĩ mũthomu that is nĩguo ndĩrenda gũkwĩra I am a qualified reverend tondũ ndĩ na degree ya divinity yes rĩu rĩ ndathire rĩu thutha nĩ ni ndacokire gũthiĩ gwĩka atĩa wani ya matha rĩu kĩrĩa thomete rĩ ĩno thomete thutha rĩ degree rĩ reverend rĩ ndathoma ũguo kahora hĩndĩ ĩno ya covid rĩu ĩgĩũka hĩndĩ ĩno covid rĩu ya gũtha biũ 2021 2022 rĩ ndarĩ ona thiĩ Australia nga graduate but I didn't go okay rĩu watũra biacara-inĩ yes nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai rĩu hĩndĩ ĩyo okay Njenga nĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhonoku rĩu twanyitana rĩ twagĩtwarana maica ithe ndũkĩũĩ maica just like any other couple twarĩ any other couple ũrĩa ũkoragwo nĩ wahikio nĩ mwanake nĩ aranyua gacohi gake nĩ areka atĩa tũmaũndũ tũu twarĩ ona tuo niĩ ndarĩ wa kanitha ngĩthiĩ kanitha no twara mũirĩtu atuĩkaga mũtumia na mũthenya ũmwe ũtukũ ũmwe mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu niĩ kwanja ũngĩakĩnyonire ndĩ wa mĩaka 17 thiĩte thoko mũtumia warĩ mũrata wa mũthuri wakwa athire akĩni introduce njĩtagwo nyina wa Njaũ by faith athire akĩni introduce ũguo faith is a substance of things hoped for an evidence of things not seen ũngĩiguire andũ makĩnjĩta wa Njaũ kehũra no kĩrĩtĩkĩra na ngĩrĩtĩkĩra na hĩndĩ ĩyo ndĩ wa 17 na ndacokire kũgĩa mwana ndĩ na mĩaka 18 and a half Njaũ no Wanjikũ Njaũ okire wa kerĩ second born ndambire Wanjikũ ndagĩire rĩu ciana rĩu thutha no ndathire na ngĩtĩkĩra ũtumia wakwa no kĩrĩkania na gĩthomo niĩ ngĩrĩkania na gĩthomo na maũndũ mothe ngĩrĩkania na ngĩconcentrate na ũhiki
da concentrate no hiki ngirwo riu gioke tuthukume ni ndigukwiga ndigukwiga nyumba na ngioni uria ngwika na ni njokagiri muthuri wakwa ngatho tondu muthuri ucio ni otumite nginye ogwo nginyite tondu niwe wanyitire guoko kindu kia mbere nguo cia mbere ngiendia niwe uranyita guoko akanjira ihi mundu era customer mundu aragio gikomba riu kuria thiini gikomba kuria thiini and by the grace of God Kiarie ngwire Ngai ni mwihokeku mundu wothe weruta gutiri undu Ngai atangika Ngai andathimeire biacara yo biu tondu thaa ici ri ni nie charity wa gikomba wa mitumba yothe Kenya ni nie ndina andu over 2 million okay ni charity wao tondu wona gikurora uguo ri turitwa Teresia wa ni Njenga ni ritwa rinene yes nona i na otore tukuga tugithia na mbere na interview itu ri wikaire tukara kurora he mundu rakurora haha yes he mundu kuroraga ukaga akaga when I grow up yes I'd like to be like Apostle Teresia what's the secret ni tugira mundu ucio raguthikiriria thaa ici nie tamaka thiri yakwa ni nene muno na thiri yakwa ni Ngai tondu nie gutiri hindi ndeka undu itenyitithanitie na Ngai maundu makwa mothe njira ciakwa ciothe ni Ngai numagirira riandiko riria riugaga trust in the Lord and lean not to your own understanding the curious tondu ruwe no athi na watuika wambia gwitwo wa njau ndambia gwitwo wa njau thutha wa gutuika wa njau ugucoka kanitha-ini riu ngicoka riu kanitha ngikomiti riu kanitha-ini biu kuria wari wa ICK riu ndauma ndoka Nairobi riu ndiakihikio ndoka Nairobi ngijoin kanitha witagwo GM kwa Bishop Margaret Wanjiru kuu nie ni kuo riu ndeneaniire biu ngineana muturire wakwa kwi Ngai na ngisarenda everything kuu ni kuo riu ndambiriirie gukura itanaikara muno haria Ngai athire kundathimira ri na mutumia ucio ni andutire maundu maingi muno ri Bishop Margaret ni andutire maundu maingi muno ri niguo ndacokire Ngai akinduma kwa Harrison Njenga Bishop Harrison riu Bishop Harrison Njenga niwe ndacoka guikara nake kindu miaka hakuhi 10 nena ni rugatite na Pastor Mashira riu no athutha riu ni ndugatite nake kuria gacia riu Mashira oka thutha ithuĩ riu twari kuria riu headquarter na nie ni ndatura ku ndi ciari ndi miaka mingi ciari ndi wa partners na riu data senior council haria ni turabanga maundu ma kanitha na Ngai agituhuthira gwika maundu maingi muno tondu ithuĩ twabangire kinya guthama kuma basement guthie kuria Bunyara kinya riria kagotoka haraganagio mbica ciakwa cikungi haragania and I committed myself totally to the service of God kugo mutumio ni aruteirwo wira ni munene muno ni ehothete wira-ini wa Ngai he mundu ngikuona ciria is just no gukira oguo na niguo njiraga andu tu gukira oguo maica makwa maturite me maundu meri kana matatu family yakwa wira wakwa wa moko na kanitha mau nimo maundu maria nie njikite muno ungejuria kanitha family wira wa moko na kanitha tondu maundu no muhako balance ko mutumia ona tigithayo ti mutumia agicabu Ngai no araruta wira ni muno wira wakwa wa moko ni ndiraruta na wira wakwa wa moko kuria gikomba ndungithi kwenderia andu mbiru uthio mendagiri thaigiri tuhinguraga thinasara ya kiroko tondu mwerekeri wa show no aranjira tutitigitie ndeka nyingi ri yes no twende guka kumenya weciria kwambia kanitha atia yes tondu no atuhe muthingi mwega na niko gucokia thutha ndio kana wikaire turi no athire na mbere na guthie micemanio ya Apostle kuria Uhuru Park yes na iwe gikomba toni hakuhi no kuo kure yes na although tutinakimenya waikaraga estate iri kuri ndio kana no urathi na mbere na guthie githomo kia Wairimu Nelson nie githomo kia Wairimu ndiumire riu ndirite kumagia hindi iyo kinya muthenya uria atigire guka Uhuru Park ndiumire ndirite ringi micemanio yake yothe ndari partner wake micemanio yake yothe kinya riria areka conferences ya August ndiumire ndirite ringi micemanio yake ku mutumia hebe gu ihanditwo yes thiini wake he kindu gi thiini wake kirakura
Na niguo ucoke twire kanitha kwambia atia ri ndenda wambia tambure andu acio. Yes. Kuma ha Margaret Kongo ni ndamuona arauga ni arawochi na ni areta Mother Muroki akorwo guku Washington aramwita join show. Riu nake aroka kurehe ndeto ingi haha cia Pastor Ezekiel. Pastor Trading Ezekiel is okay. Ucio ni uriku? Dimoi. Icio tutimenya mundu wa Ngai. David Mwaniki arauga good advice apostle. Ucio ni hari ukwaragia horo wa kiria. Yes. Aya Pastor Paul Mwangi ni wamuona? Uyu ni urari mwaririria wa kiama. Presidential returning officer. Chief kiria? Returning officer. Observer. Chief observer. Wa Mwaure. Niwe ucio. Aya. Oguo. What a power song. Lulu wa mithingi. Werire Njenga akome na akiuga ndigakoma. Ni Njenga igikomire. Na agacoka koiga 27 strong. Ti mwana wakwa tu ndirauga. Riu ri. Na ndaigua ati undu ucio nduracenjia. Strong. Njenga gwiciria ukigera mwana wa ithe itu airport ukwenda ugathie na ihwa. Ihwa hau muririkanie. Ni. Mundu mwe. Na tukutiracenjia. Zulu. Tutiracenjia. Cecilia Ndegwa kauga tuned in. Yes. Uguka gwiciria kwambia kanitha atia? Riu uhoro wa mwito wari o thiini witu tondu riu along the way ni ndahonokire na ngituika committed na Ngai akinyenda na akinjiguira tha akihonokeria muthuri. Ahonokeria muthuri tukiingira riu kwa Harrison twatungatire riu nake. Turi atongoria. Na nui maguta ma Bishop Harrison matikire itheru koguo ni matushapire wega. Muthuri eguka kwira ni ahonoka na kukana. Twathire nake kanitha. Ngiona oya guoko guo ni ekuhonoka. Gwetu andu akuhonoka akioya. Koguo ni ikarite na mutumia muhonoki na akona akahunjirio ni ciiko wega muno akona mundu ni arahonokire ni ma to ni ndirikanaga ona ni twathia kundu na arata kwa atumia okona ni maranyua tucohi riu ni okaga kanjira nie ni nguhonoka ni nguhonoka we ndugetikire ndukanyitane na group ici niguo akaheherera na ndio we anyuite ogakahera kanjira we akora ni megukuremia wa ndugetikanie na ndendaga ureme riu we uguo muhonoku ikara uguo riu tugigitwara na uguo akihonoka riu ahonoka riu tugicoka tukiambiriria gugisavaga hamwe nake thiini wa nyumba ya Ngai otoria we mwito ti wa family mwito wambaga guka kwi mundu umwe niguo nie Ngai ni ambiriirie kundenyeria na kunjetha ni tondu wa mwito na riria Ngai ambiriirie kundenyeria ni tondu wa mwito ri ngiambiriria na nie gwitika mwito ndambia gwitika mwito niguo Ngai ambiriirie riu kunjariria na akinjariria kinya uhoro wa ministry na tukiambiriria na muthuri wakwa agituika supporter munene wa ministry yakwa tondu tweka micemanio ya hema ya nja tukahunjiria andu na tugathi na mbe na muturire but Ngai hindi mwagiuka akiuga riu ndirenda wambiririe kanitha I want you now to open a church ria Ngai aririe horo wa kanitha tutiari na choice ndiaria na muthuri wakwa na agigitikira and that's how we did it. Kanitha wa mbere mwambiririe ku ucio niguo wa mbere ithu tutire twambiririe kanitha ucio wa synagogue church ucio niguo kanitha witu tutugitiri hari utugatite miaka igana runa mwe na mathabahu maitu tutungatite twina ministry tutai turaka kanitha kana twakite kanitha kuma riu ni watua itua riu ni mwambia ministry yanyu ni ta miaka 10 tondu riu iyo riu ndina ministry yakwa independent itari riu rungu rwa mundu tondu tari kwa Harrison twatiganire o 2012 niguo ndaumire wina sister churches kana ciekuo branch na ti sister ni kanitha riu citu branches ko kanitha waku wina branches kwina andu aingi ndina spiritual children na branches twinacio no uria ndekire ni ndaregire cietwo synagogue nderire mundu ngitwe woka wanjira wina kioneki giaku rugama na kioneki giaku urenda ke kuma kuri ni spiritual cover okoro urenda spiritual cover
spiritual cover ni ukumenya uria mundu ekaga ni undu wa spiritual cover when we na responsibility ya kuni pursue ndakuhe kanitha ni nigukorwo na responsibility ya gu pursue na ni ndina time iyo no anyita ndika ni kanitha uria iranaga branch I have an idea ta wahe andu branch ri etuika responsibility yaku kumatenyeria kumacunga kumarora kumamanage no magiuga onio magigwa ni menda anointing yakwa ri let them pursue their anointing not me pursuing them koguo riu nie nikio ndaregire synagogue ndikwenda synagogue ndikwenda oko kwi mundu wa kenio ni tabarira eno ri ni nie riu no nyende gukurie ciuria personal tugithie gutiriha show na Bishop Gideon Macene ndakuona uyu akoragwo na kuria na kanitha kuria ndiuka no ataram no agikorwo guku Seattle riu ri Wataram ruiro asa ya Mombasa Watamu Watamu ti Wataram Wataram ni njikarite wewe njiraga ndurambiririe kiandutu ila kwendia curu riri gwendaga tokwe mundu raguthikiriria and you are an inspiration ngona andu matigire gukoma mago na tuthita mothana nawa uiretu-ini waku ri what are some of the challenges wacemania nacio wi muiretu na how did you overcome them toriki kwi mundu wia nogwa heka undu waria mundu ogwa ni ndekire ona what are some of the challenges wacemania nacio wi muiretu and how did you overcome them na in your marriage what are some of the challenges ucemanitie nacio and how do you overcome them na even in the ministry gwenda cokaririe ci hamwe what are the challenges ugitungata ucemanitie nacio and how have you overcome them those 3 stages number 1 ni ya wiretu I can say for sure hari ingiarugamire menye ndi muiretu ri no ndahikiire koguo ndioi yuri kiahituka kiuri no tikuga we muiretu ndingiguteithia muthikiri na mwero ndana dodge dia cokia wega muno no rikimana gukora aguka riu ndino horo uhoro wa airetu ri na how they can ri na tondu program tugweka ri ni nguruta uhoro tondu Ngai ni agibundithiti maundu maingi na no ngikarite na wairetu aya koguo I have a lot of information no wanjuria personally na riu personally ri hari ingiamenyire riu ndi muiretu ri Njenga he mundu wahitukire nawe uyu atuika muiretu guku ndikamuona ke ndimuoe mundu ngire atiriri if you hang around with a beautiful woman and you fail to express your intentions clearly you will serve guests in her banquet or maybe you'll fetch water in her banquet express my intentions clearly guys have guests in your banquet look kihiko-ini giaku ri what are some of the challenges 27 years niju ni ugeria na challenges na how have you overcome them na no tore kana hedo wane gutongikia moko tonginoga reke joke njuge atiriri 27 years is not a joke ni kuri level ya mbere ya uhiki ikoragwo below 5 years ni kuri bara nyingi muno ciukaga na bara icio ciothe ri cirehagwo ni kindu gitagwo kwenda kumenyana andu makenda kumenyana bara the first 5 years ona ungikorwo wiu ona ungihikania wina miaka 45 ugikinyia 50 mugukorwo muthigithanite uri utari wona tondu iyo niyo stage ya mbere ya kihiko kia mundu wothe andu makihikania iwe koragwo ya andu makigeria kumenyana na guti mundu taruaga ona ni ndamifaitire he mundu augite ati andu akuru riu bangiikare maria akuru hepatines matangikorwo ate bara matangirwa makoragwo nayo tondu uyu arumagia murango akoiga we korenda gutua murango nake akamuria ndiratua na ne murango aguthithia uyu akoria atiriri kare kora guthithia murango kare gutua renda gutua petness riu iyo ndiagaga andu magikatia makimenyana tondu hau niho uri menya muthende na murango gikatia
ukiguthithio nona haya he mundu urithie bafu akore ndawa ya magego ri uyu handu hakuhihinya haha thiria hihinyire ha mbere yacoka na gukukia kianda hau niho ri ukaurio uhihinyire ndawa eno nikithi mundu ndahihinya haha no amenya riu ni mundu wiikaritie na ni ukumenyera indo ciake ona hau ngewerirwo atiriri ni mutumia wahinyagira hau iguru riu oririo atiri kana riu to uri njita nake akiuga wanjita muragani na marutanirie hau no tondu ndaura hinjira iguru ri uria bori atiri kana kwiruta uri njita uguo niguo riguthiaga gutire family wakingora ni oka wakingora ni ndakuona wakingora how are you wana njita my son ndona ni turari nake kwa fine kim thika okay riu ni wona riu andu othe maramenyana stage yo ya mbere ya miaka 5 ko pettiness gutire andu age itari pettiness mundu wa 45 angihikania mundu uri ahikia no mwaga kurigia thina tondu we miaka 35 kumia 30 kinya ukinye 45 he uri obanga fridge yaku he uri wikaga ate obanga fridge he uri obanga nyumba na no ya thuri matiendete kugarurwo hakiri ungienda guteithia muthuri mbao ungimenya kende mahatipu ungimenya muthuri hwaini ni aigire ni eguka kurwa ungienda kugarurania metha na gitanda na gite mutwe na gitanda indo ciothe wambe ugaruranie ungigarura metha no garure giti no cenjie firiji hari ekoragwo bare thira muthenya ucio ndangirwa tondu inegene ndaramenya niki gitumire gucenjania uguo gwacenjia uguo ni wa mutharura hakiri ni wa mugarura ndanginyita uguo pettiness ya mbere ya miaka 5 no mwake korwo ho tondu he uria mundu arabanga fridge he uria mundu aracuragia nguo he uria arekaga riu thigithigi iyo mungikamenya ati muthendaga indo ciake ciguo no mwaka yambe mugie koguo riwe personally ri miaka no 27 ri yes he to challenge ugereire ni tuingi muno no nduri wakinya ukaigua tongikia moko ni njiketio na tire mwe ni uri wora ni gwakura niki no tare wa fire mumirako utukateri go fire digo koria kana wakuire nguo ndatite nacio muthia nacio ciakira no muthi mukagure tukagure ku kana mwatiga ati mundu acokera nguo nguo mundu akua indo ciothe tondu riu hakiri kora ikwirite guthie ni guthie na no tumarakara twawana ko mundu wanora ni wega kumwira acoke ni wega kwira mundu tiga gutinda ugite time hura thimo umwire ni wariga no kumutuka muhutia nduri wora riu ndirora hindi yakura ndiagithirire ndiakimera nigetha mamenyo na uria urite ati no acoke na guikarike riu tungateire waku ministry-ini ri ni challenge iri kuonagerera challenges cia ministry ni nyingi wakingora ndari yora wakingora haya nduri wa fire gara ni atuhingisa handu wakingora ngai akurathime ni kwaga kura ithue ni turite tugathie biu na tugacoka na tugoka tugetwa babe tugacoka tondu gutiri kundu kinya twathia ukuite nguo na kuria urathio na ndui wakingora gena miaka 30 years na ndari yora ni ahurirwo ruhiu cio miaka 30 na ndari yora ngai akurathime wa hilarious no tare wa fire Kristo maroria no tare wa fire ni tovaite uri kanjoya no tungata-ini ri ni ugereire some challenges muno ni tugereire some challenges tondu ni tani personally ri reke njuge ni ndi andu aria metirwo ni ngai na ngĩigua biũ ngai nĩ anjĩta ndĩ biacara-inĩ na ngĩigua nĩ nderaga ngai tiga kũhe kanitha njĩtĩkĩrie tu supportage atungatĩri no ngai akiuga sa ndĩrenda ũndungatĩre I want you na gũgĩkinya handũ kinya mawĩra makwa makĩhana ta ndaremwo na ndaremwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩreka atĩa ngai nĩ aranyenda ngatungate ũguo
utungata-ini wakwa ri ni ngereire challenges nyingi cia andu aingi mati understandaga mwito na mati understandaga calling na nie Ngai anjitire na mwito munene tondu anjitire na the apostolic anointing apostolic call ni call nene muno tondu ni kuga apostle wira wao he kindu mambagiriria na he mithingi mekaga menjaga na apostle aiga muthingi wake ndunginyenya tondu na Biblia yuga ati kanitha wakirwo mithingi ni atumwo na anabii na kanitha wakitwo ni mithingi atumwo na anabii gutiri mundu ungi utoria na nikio Ngai Jesu erire Petro ihingo ciakwa ngoma itikautoria riria Ngai anjitire na mwito wa the apostolic anointing anjiri I'm giving you a message na nikio njaragia horo wa kumomora mithingi na magongona undu ucio njaragia njigua wi thiini wakwa na nikio njira mundu no uhote gucenjia pattern yaigirwo gwaku ni guka waguka no ucenjie umakarario mere guku gutihikagwo no kuma riu ni kurehikagwo you can change weno ni kuri andu kwao matatheremaga ona matikuraga makaruta mbui ni gukua tene na we no urugame na uge gwitu gutire kuagwo ni kuri turagwo na maundu maya mothe ni Ngai waheire na akimekira thiini wakwa uguo challenge nene ndagereire ni andu kwaga kuni understand tondu manjo wende wa mitumba na they busy they very successful mitumba-ini macoka manyona ndaingira ministry-ini na ndaingira kinya ministry ya gwika andu deliverance andu aingi mati understandire riu gakoraga ndina andu ndiradiru nao mataranielewa matiraelewa riu uyu no riu ni hindi mathiete manierewete ni kuri misconception na nikio ngwirire twaririe kuma kiambiriria mundu wothe utharauraga Ngai mundu wothe utharauraga Ngai akoragwo akienja kaburi gake kana irima riake tondu ni kuri kinya mundu ukurora atungatiria kamanyarara na kamamena nayo niyo challenge iria ngoretwo nayo ati ni ugukora mundu uthuire atungatiri na acharari eguku no ni uga ni thuire ahunjia muno aya ahunjia gutire kindu kiuruta ahunjia wanyita okay ni ugithuire ahunjia ni aigana makuhiteirie we personally ni tuge wahiteirio ni eri ni kuga ahunjia othe ni oru ona ngikihunjirio ni atano ri mutungatiri gwi challenge igeragwo ni atungatiri wakora wina members magucukaga no kamenya andu anu ukiraga kumahoera thake na kumarutira magongona no ni uramenya taru he mundu augire utire handu hagatura bumika nginya family-ini ni kuri mundu muthite Christmas atugukaga otuki undu gukaga thayo tondu riri gutiega handu hena tura bumika andu 12 ri umwe ni Judas ona committee nginya ohiki nginya hatiagaga mundu umwe tura bumika ndio kana wasema na challenge inoka unjeti no ni rona mundu wi hau ni uramenya kaundu araugire naguo riu ri kana riri mundu ragutengurira nyungu fulani ne hau naguo riu uria Jesu erire Petro amwirire atiriri ni ngaka kanitha wakwa iguru riaku nacio ihingo ciakwa ngoma itikautoria kanitha ndungitorio ni mundu ona mangihandwo thiini wa nyumba ya Ngai ona mahandwo kanitha thiini kanitha wa Ngai ndungitorio ni mundu ni kuri andu moka mena purpose ya kunina kanitha no kanitha ndukaninwo ni mundu ona ucio urageri kunina niwe ugathira no kanitha ndugathira iyo ni namba 1 namba 2 we muhunjia no muhaka Ngai akuhe ngoro nene nigetha wakomodate andu othe ukakomodate ega aria makwendete wakomodate aria makuheaga indo ciao karuta wira nacio wakomodate aria maguthuire aria maugaga ona we muici aria magucukaga utuku no muhaka ngoro yaku ikorwo injarie umakomodate othe na ndukagerio kurugama ati kihunjio ni orahunjia no muhaka Ngai akuhe ngoro iyo tondu iyo ni rising above the storm ndungituika mutongoria no korwo we below the storm no muhaka rise above the storm the difference between our president William Ruto and the deputy ni ati our president is a leader ni araizete above the storms our deputy ni uraririkana ni arendire guconora nenda sa mentorship niki gitumi tondu ari othi uri ongia iguru arugama ruge my brother wanyita auge my brother niki
season iyo ri ya thina ni rathirire riu ni guthie na mbere na ni kuruta wira nwanyita nikio ndironaga andu makiandika hakinyamo makanjuria aria atia waigua aria atia aria tondu ndoi season ni rekire atia ni rahitukire riu ya kurumana tondu riu ni mwaheo position riu ni murute wira riu ni nyu mwiga biro-ini no gukorwo next time igakorwo i scenario teyo nawe na munene wa nwanyita so that is the difference ona kanitha muhunjia no mwako uraisi above waigua ng'ania ni araugire ogwo ti wa level yaku ndwagire guthi kumuikaria thati umucirithie they are not of your level muthenya uri ugacuka umucirithie mugatuika level emwe riu muri uranagia ciuria ta icio but when you ignore and you stay on your level no continue na wira waku gutire ihingo cia kwa ngoma itigatoria kanitha na kanitha ugutura urugamite regardless of who says no or not tau no na ta guku America ona kwirwo atia even amongst the community kanitha wa Ngai ndukahotwo kanitha ugutura wikite atia urugametie tondu wakirwo iguru ria mithingi atumwo na anabii na ndugathira riu Florence waku irunguri kaundu karia kamuoya biu ni kau gagufaya riu mutungatiri ndi kana do you have a dream my dream yes do you have a dream yes na ni uri mutambo yes riu ndina TV etago Give Hope TV Give Hope TV yes mundu angimenyitira ko although tukire kino gutwira platforms iria tungikunyita yes do you have a dream yes I have a very big dream na kioneki giakwa ni kimwe I would want to raise 1,000 people 1,000 people who can raise 100,000 each tondu ndienda tugure mugunda munene muno that is my dream a community church we want to build a community church in Kenya community church ni kuga atiriri tugukorwo na nyumba nene muno ni hekaru niwe rithomagirwo on the side ni tugukorwo na mathukuru na ni tugukorwo na kindu gitagwo nursery school primary school na secondary school na ciothe igukorwo ci free of charge tondu igukorwo ige supportwo ni partners na partners yothe ri acio 1,000 ri acio no megucoka marehe ciana ithuothe tunyitanire mwana wothe oroka ku ni mwana very needy akaheo scholarship uguo akarugamio kanitha akaheo scholarship okoro kanitha ciana ya cukuru ni andu 1,000 ciana ciothe 1,000 iri thomaga for free tondu kwina provision ya thukuru ya arimu ni marihagwo na provision ya irio thukuru ni heanagwo na nguo maundu mau matatu I would like to provide basic needs to the needy children na undu uria munene muno tungika ni kumahe good education no nyende kugia na platform ya kuhe ciana good education ni kuga atiriri ona no tuhote kumandikira arimu aya mathomete system ici cia ruraya moke ma introduce to the poor and to the less privileged family guthoma githomo kiega. That is my dream. That is what I want to achieve. Okay. Nicho nika ukoroge karugendo kari haraihu no neke gukinyanira. Yes. Riu ri partnership ayo ramethari. Uriuka kumetha kana ni project ya bitie ni ndiambiriirie no ni ku launch very soon. Okay. Ni ku launch very soon tondu turenda mugunda wa ika kuma 10. 10 acres. Okay. Yes. Riu mundu ngira gukinyira ri. Yes. Ukinyiragwo platform ciriko nginyagirwo no unyone Apostle Teresia wa Irimu Njenga Apostle Teresia wa Irimu Njenga iyo niyo YouTube yakwa na Facebook page ni kuri na Apostle Teresia wa Irimu Njenga ni kuri na Synagogue of Hope Church na ni kuri na Give Hope TV. Okay. Iyo mitambo yothe iri raini na iyo no kunyita nayo. Okay. Give Hope TV, Synagogue of Hope Church, Apostle Teresia wa Irimu Njenga Facebook page and the YouTube page. Okay.
Okay. Na kuu nä kuo njäkäte maå maingä å ngä thiä YouTube yakwa nä å gå kora ihunjio ciakwa nä å gå kora maå makwa mothe nä å ndå wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Namba ĩno ya screen-inĩ rĩ? Yes. Mũndũ no agũkinyĩre nayo? Namba ĩyo mũndũ no anginyĩre nayo 0722 337140. WhatsApp no ũnyandĩkĩre message. No na M-Pesa no yo ĩhũthĩragwo. Nĩ namba igĩrĩ. Okay. Kuona mũndũ ũngĩenda kũgeria thaa ici kana no aingĩre M-Pesa. Yes. Tũmĩona okorwo nĩ maĩ ma rũraya. Tũmaĩ. Maya ma rũraya. Rĩu mũtungatĩri rĩ, Yes. ndiũ kana he kaũndũ ũngĩenda kuga no ũkagwete coke ũgĩre andũ ũhoro. Niĩ no njugire nĩ ndakena mũno nĩwe Kiarie kũnikaribisha na gũkorwo na niĩ ihinda rĩu. Ngai wa muoyo arokũrathima, Ngai wa muoyo arorathima eroreri aitũ na arĩa matũbuataga mĩtambo-inĩ, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũhoera na kũrũgama nawe we wĩna ibataro ũngĩenda kwaranĩria na niĩ. Namba ĩyo ya thimũ no ũnjarĩrie and I'll make time for you and we'll talk and we'll pray together thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thikĩrĩria na mwĩroreri, tondũ gũtwarwo mbere ya Ngai nĩ mũtungatĩri na part imwe ya mahoya nĩ tũkwamba kuohera screen-inĩ nĩguo andũ arĩa megũkũ America, especially Washington, makorwo makĩona mũtungatĩri kũrĩa agakorwo. Koguo o tũgĩthiaga na mbere na mahoya nĩ ngũrehe screen-inĩ kũrĩa mũtungatĩri agakorwo na arĩa magahota gũthiĩ tũkanyitanĩra nake. Mũtungatĩri, karibu sana. Asante. Yeah. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mwathani nĩ twakũgoca ona nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa andũ aku, Mwathani arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku, arĩa we wombire. Mwathani kwĩna aingĩ maranjigua mena mabataro, maragerera maũndũ maritũ, maragerera mbara-inĩ. Nĩ ndoka kũrũgama Mwathani ta ndungata yaku na ndametĩria hinya wa ũtoria kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamatigithũkania na mbara, ndamatigithũkania na wĩra wothe wa ngoma, ndamatigithũkania na magongona mothe moru. Thauti yothe yaragia kinyume na andũ aku, ũmũthĩ nĩ ndoka kũmĩũkĩrĩra na kũregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kĩrũgame igũrũ rĩa andũ aku. Kwĩna marahoya breakthrough, Mwathani mahe. Kwĩna marahoya Mwathani kũhingũrĩrwo mĩrango, mahingũrĩre. Kwĩna marahoya Mwathani kũhonio, mahonie rĩu. Kwĩna mekwenda mĩciĩ yao Mwathani maririkanwo. Ndahoya rĩu Mwathani ũmaririkane. Ndahoya rĩu Mwathani ũmacerere. Ndahoya rĩu ũtugi waku wa magegania ũgĩe igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ mawĩko maku, nĩ wega nĩ wĩhokeku waku. Ndakũnengera Mwathani famĩlĩ nyingĩ iria irũgamĩtio haha. Ririkana famĩlĩ ici, ririkana ciana ici Mwathani, ririkana andũ aya Mwathani, meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Marathimĩre mawĩra ma moko, marathimĩre njĩra ciao ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Tungatĩri nĩ twacokia ngatho. Thank you. Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Amen. Rĩu wagĩcoka Kenya rĩ, ndũkĩgeithania. Nĩ ngũgeithania. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Amen. Looking forward, show yo twaigua nĩ tũkũmĩrehe. Yes. Na nĩ tũkwĩra andũ ĩrĩũkaga mũthenya ũrĩkũ. Tũkũmĩ post.